Ũrenda gathi na mĩtĩ ũkene hiti ĩno. Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka gĩcanjama mwena wa Regina Wanga nĩwe agĩikia irumi ndũrũ ta kĩ nĩ ũndũ wa ndeto ciĩgiĩ we kwĩrwo atĩ nĩ orĩte na ciringi 100,000 cia kanitha wa JCM. Rĩrĩ nĩ mũrerwo anga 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 ndĩrathiĩ na 100,000 anga kũ anga kĩ anga kĩ nĩ andũ acio mehuhagia na ngũĩ cia kwene ta andũ arĩa manyitaga kĩgui matũ nĩguo Bibilia yugaga ti mũndũ wa kwĩhuhia na ndeto cia kwene. Ndeto cia kwene Ngai tiga ataũrire wega kana ũrĩa wandĩkaga nĩ matũhũhũ kana kwĩnogia na ngũĩ cia kwene nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Wethiĩ na mbere na kũnyita kĩgui matũ. Ngwenda kuga ũndũ ũmwe, mũndũ arĩ kũgimara nĩwe ugaga kũrĩa egũthiĩ kanitha na ahika kana atuĩke single mother, ũkera twana twaku tũgũthiĩ kanitha ũrĩkũ. Niĩ mũhanĩte ta inyuĩ mũnjiarĩte baga ici cio maratinda makiĩ anga injĩ aumire aumire JCM nĩkĩ mwanjũria hakuhĩ mĩeri ĩna aumire JCM nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa Uganda to Uganda ndinaga mĩeri ĩtandatũ mĩeri 3 ya mbere hakuhĩ na 2 hakuhĩ mĩeri 5 na kĩndũ. Aumire JCM nĩkĩ anga aumire JCM nĩkĩ. Okay, nĩ wega tondũ nĩ mũragĩkenagio nĩ niĩ na nĩ mũkenagio nĩ niĩ, no nĩ harĩ andũ makoragwo na motive ya ngoma, ma agent ma ngoma na matimenyaga no ngoma makoragwo gĩtawara thĩinĩ wao ũũ, na makĩria arĩa matũraga marũndaga iheo cia aini kana cia hunjia na acio ngũmeta ngoma icio niĩ ndigĩ niĩ onakorwo kamũndũ karĩa ngui ici nũgũ mũrĩndũ niĩ ti ũguo ndĩroiga no ndaiga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũgeragia ũndũ wothe wa kũgũithia mũndũ ũraheana kiugo kĩa Ngai koragwo agent ya ngoma na ndamenyaga na ndacokera njuge ũũ niĩ njeretwo nĩ maguta ma ndadi ĩtagwo Sami Chege the late na njerire kĩgongona-inĩ ex wakwa nĩ mũtungatĩri na atũire kĩgongona-inĩ niĩ ingĩthiĩ kanitha ũngĩ nĩ niĩ kwenda tondũ mũtikũnjatha ndigathiĩ ona hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndĩrathomaga kuo hĩndĩ ĩyo ngĩthoma kuo mwanjũkagĩrĩra mũno ĩĩ nyaumire indi anga ũrathire kũ mũgĩtũcambia mũno mũgacambia kanitha ũcio mũno wa JCM ũcio mũrauga mũkĩũcambia mũno tũkĩrũgama naguo ta hiti niĩ ndakinywo nĩ gũthiĩ wĩra wakwa ndatiga wehanda wega mũkĩambia mehemehe ĩĩ anga ikua na tio nyika ndikuga nĩ atĩ ndĩgane nĩ andũ aingĩ twanyitĩrĩire wega hĩndĩ ĩyo ya mbere onakorwo nĩ mweri ũmwe tu ka 2 kana 3 yarĩ mĩiganu. Ngwenda kuga ũũ niĩ kanitha wakwa nĩ wa indi na thiaga indi hĩndĩ ĩrĩa ndĩ Karimini nĩkuo gĩcagi no ndoka Nairobi niĩ ndwagĩrĩire kũnjĩra kũrĩa ngũthiĩ kanitha no thiĩ kũu JCM no thiĩ kwa Ngũnjiri no thiĩ kwa JJ no thiĩ kwa Rũkemi no thiĩ kwa Mwangi Zakayo no thiĩ kwa Mĩrũgĩ Dishoni no thiĩ kwa Chege wa Wiri no thiĩ kwa Anne wa Lawrence gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ gũtirĩ gũka mũgĩtwĩkĩrĩra atĩ anga kĩ anga irikũ ikabanyika rĩngĩ no umire nĩkĩ we umire nĩkĩ rĩu thutha ũyũ wothe muona mũtirĩ ũndũ mũrageria rĩ rĩu ningĩ mũrawacoka ho ĩ araumire tondũ anga mbeca anga 100,000 ũngĩ ndona akĩandĩka angĩ na anga 100 ĩ anga nĩcio ciathire Uganda mũhotomi wa cioneki ciene ũrenda gathiĩ Uganda na kĩ na mahiga ũrenda gathiĩ na mĩtĩ ũkene hiti ĩno nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo na nĩkĩ gĩtũmaga mwage kũrĩa five common sense mũndũ ndahĩnjio nĩ maũndũ make na mũno mũno mũndũ wothe akĩenda kũhitĩra ũndũ ũyũ nĩguo ũrandakaria mũno thĩinĩ wa Kenya harĩa tũkinyĩte no nginya gwete mũini ta rĩu ũrĩ mũndũ ũngĩ ũratũrumire ngui ta 45 ngui ici ngoma ici ngui ici twarumirwo ngui 45 and a half nĩgetha ahiti nĩ ma nĩ mwega nĩ mũhiti wa igũrũ tondũ TikTok yothe no we mũndũ wothe enda ũndũ wa kũrũnda mũini kana mũhunjia no nginya athiĩ social media na amũthũkĩrie mũtingiuga kũrĩ ũndũ Regina Rainia mũraigua mũtingiuga kũrĩ mũtungati wa mũhunjire kaũndũ kega mũraigua no nginya mwethe kaũru inyuĩ nĩ inyuĩ asadukai na andĩki marũa mũrĩ arume na mũgũtua mũrĩ arume na mũkũrĩo nĩ ndaa mũno na ndaa tũiyĩrĩa mũndũ na ndutu mwĩ gũkũ thĩ na mwathiĩ igũrũ no mũgakorwo mũrĩ atukanĩre mũkũrĩo nĩcio gũkũ thĩ na ciana cianyu na mwakinya igũrũ no ikamũrĩa coke mũhĩe nĩ ũiru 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 mũkinyaga haha mũigua ta mũgũtahĩka rĩu mũkenete mũno mũroya mũndũ akoya akandĩka mũndũ akoya wateithĩka nakĩ wangĩina kĩ niĩ ndũnagiria ndĩe ndũnagiria ngene tondũ ndigĩaga gũkena niĩ maica nĩ makwa ndũnagirie njĩke atĩa ngwĩka we hau no rĩnjina no nĩ tũrekũrambatĩria well and good thiĩ na mbere no ngwenda kuga ũũ kĩrĩa ũhandaga nokĩo ũkagetha. Ũguo wothe ũthũkagĩria aini na atungatĩri na andũ arĩa angĩ wendaga gũthũkĩria nginya wĩ single mathoguo ũthũkagĩrio tondũ kũrĩ mathũkagĩrio biũ nĩ andũ ao na kũrĩa ahikĩte gũthũkĩrio. We wanathũkĩria mũndũ o wothe rĩtwa, we wanatũma aingatwo, we wanatũma arĩre, we wanatũma eke kaũndũ karĩa gothe aneka, we wanatũma ekwo atĩa na anyararwo, watho ũrĩhagĩrwo thĩ. Wait and see. No niĩ ndimakaga. When things are so good, think twice. Naguo mũguĩ ũrĩa ũgucĩtio na thutha ũũ kũraihu nĩguo ũnditamainaga kũrĩa ũgũthiĩ. Koguo wagucio na thutha mũno, wamena wacambio, waigĩrĩrwo igenyo, wagucio ũrĩa ũkũgucio, nĩguo kũraditamaina ũrĩa ũgũthiĩ igũrũ kana ũgũthiĩ kũraihu. Na mũndũ wothe ũtaragĩrĩrwo ndarĩ kũndũ athiaga, atũraga haha athiũrũrũkaga. Twarĩrĩriai biũ maici na nĩ ngũmwĩta ũguo. Thiĩ na mbere na kwandĩka ũrĩa muothe mũkwandĩka. Andĩkai ona mwenda kuga nĩ ndĩrathire kahinda harĩa na ndinathika ugai. Ona mwenda kuga atĩ atĩa ndĩreka ugai, ona mwenda kuga nĩ nyuaga ugai nĩ nyuaga, ona mwenda kuga nganjĩka ugai. Niĩ mũtingĩmakia. Ũrĩa wothe mũkwenda niĩ maũndũ hĩ niĩ maũndũ marĩa mothe nyonete niĩ. Wa mũratha mheshimiwa no ambe witness anjĩraga wĩ kairĩtu maũndũ marĩa ũgereire Ngai mwathani ndiũĩ nĩ ũrĩa wagerera. Niĩ thiĩi na mbere niĩ kau nĩ kaũndũ kanini mũno harĩ niĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩnjĩka ũtũme make nĩ gũka ũtang'ũre nyũngũ gwakwa ũguo ũnjĩre nginya kĩrĩa nyũngũ ĩyo ndĩraruga nayo nĩ yaku. Hau rĩu nĩho ingĩmakĩra menye ndirĩ na kũndũ gwa gũikara. Hau noho ingĩmakĩra mũno nemwo nĩ kũrugĩra twana. No maya mangĩ reke ndĩrathiĩ nginya ndũngĩkena ngĩtherema. Ũrenda ndũre o harĩa ndĩraga na tondũ njĩrĩga mwĩrĩga hĩndĩ ĩno ndĩkĩrĩ na kĩũndũ kĩrĩa mũkĩũĩ ndarĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũrendaga ndũre o hau rĩu ndĩraga ũũ ndĩraga Ngai mũngirie maithe. Ndũre hau ko conoka conoka mũno we. Niĩ no nginya ngathũkũme. Tiga kuga atĩ anga ndĩrathiĩ atĩ ta ngiri 100 ya JCM iratwarirwo Uganda. No kĩũria kĩũria ũthekete hau ta mũhau. Mũhau ũyũ ũgucũkĩte ngingo ũguo ta mũndũ mũrwaru mũkingo. Conokai mũno na mũconoke mũno. Na ithuĩ ithuĩ kũhonoka ti kũboeka aini. Ona atungatĩri kũhonoka ti kũboeka. Ona Jesu no oire kĩboko akĩambia gũtandĩka andũ ni. Koguo mũtigatũ tũkai kahoro na ithuĩ. Ona ithuĩ twĩ maũndũ tũngĩka na he maũndũ tũngiuga. Na ithuĩ mũno nĩ gũthiĩ maru-inĩ. Kwĩ o ũndũ tũngiuga na kũndũ tũngĩka. Na kĩũndũ gitũ kĩa ũrĩa tũngĩka na tũngiuga mũno mũno nĩ maru-inĩ. Ndũthiĩ kũraihu, ndũngĩthiĩ, ndũngĩthiĩ kũraihu ũtarĩ mũrĩhĩrie. Tũra ũthũkagĩria andũ marĩtwa, tũra biũ we tũra, nĩ Ngai ũkũhete ihinda tũra. At the end of the day nĩ ũkagetha kĩrĩa ũtũraga ũhandaga, tondũ ndũngĩgetha ndũngĩhanda kĩgwa ũgethe ndimũ. I can tell you for free. Eni we ndiye kwaria gĩthũngũ mũno mũtikoe ndĩretĩĩa, no ndamwĩra ũũ niĩ tiganai na niĩ na ona ndiramũthaitha thiĩi na mbere na harĩa ũraigua ndũranyita wega ũkahũrĩra thimũ ũkanjũria, tondũ niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũtaragĩrĩrwo ndarĩ kũndũ athiaga atũraga hau. Nginya ũyũ ũracambio thaa ici kairĩtu, nginya ũyũ ũracambio mũthuri ũyũ tiga kũmaka. Mũguo ũrĩa ũragucio na thutha nĩguo kũra determine ũgũthiĩ mbere. Koguo reke mathiĩ na mbere gũtũcambia, thiĩi na mbere na gũtũcambia ũrĩa mũkwenda. Ona mwenda kuga ngari ĩno ti yakwa, anga yaumĩte kũ, ona mwenda kuga anga ndĩna arũme aigana, ona mwenda kuga anga njĩkage, ugai. Niĩ ndirimakaga, na kaba ũkorwo na arũme ndũgakorwo ũrĩ lesbian. Ta ũrĩa mũrĩga kuga atĩ arũme aingĩ, ugai biũ. Ũcio ti ũndũ wa kũmakia niĩ. Niĩ niĩ Ben nĩgetha ĩrĩa atũrutire atũrire niĩ ndanyaririrwo nĩgetha ngamũmagĩrĩria rĩu nani ndahanire ihiga ti ndaiywo hau nginya anga JCM aumire agĩthiĩ kũ ũramenya tondũ we nĩwe baba ũnjĩke atĩa we athiĩ na kũu we ona ndi kĩndũ ingĩkũigua we nĩwe rĩu ũranjatha njũkũ karĩ kũnjatha ũnjathaga rĩrĩa ngũka na itagũka rĩu rĩrĩa muona nĩ mwageria ndirĩ ndĩrauma kũrĩa ndirĩ ndĩroka rĩu mũkauga rĩu reke tũmwataki rĩu reke tũmwĩre nĩ aumire na aumire nĩ ũndũ wa ũyũ atĩ anga na kwanja ngĩrũgamio nũ nũ wandũgamirie kaima ũi mũmwĩra ta Uhuru ũi mũrĩte niĩ gĩtagwo Regina ndimakaga na ndirĩ guoya na namba yakwa nĩ 0722881313 hũrĩra ũnjambie ka ũnjũrie harĩa ũrariganĩrwo nĩ kũria ũtigane na ini hiti ĩno na ũtigane na hunjia ngware ĩno ni hayo tu kwa sasa. Ndiremena.